nĩ ceceni ya Inooro TV. O haria hothe ungikorwo ugitwamukira mwiroreri wa Inooro TV muthenya uyu wa mwambiririo tariki 7 mweri wa kana mwaka wa 2025 tukehoka o haria hothe uri na thayo na tugagucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa kunyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi tabarĩra-inĩ ino ya uge waku muthenya wa umuthi na mbere na kurikiria ndeto ciĩgiĩ uteti na makiria ni thutha wa President William Ruto gukorwo akirekereria icera ria thikũ ithano gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya ni maundu mangi mareyumĩririe ni ararugũririe tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ni areranĩire ingĩ makiria andu ni makoretwo makiuga ino irarĩ njĩra yake ya guthima ũritũ wake gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya thutha wake gũgĩkorwo akĩrĩkana gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwamũkĩte kũrĩ na ndeto ingĩ ningĩ cikoretwo kuo cia kwĩrĩkana atĩ andũ arĩa mareyumĩragia kuona president matireyumĩragia nĩ ũndũ wa kwenda kwao no nĩ mbeca marakĩhetwo gũkũ thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na ageni kuma ikĩro itiganĩte tũrĩ na mawakiri tũrĩ na ateti tũgĩthiĩ na mbere na kũrania icera rĩrĩ rĩa president gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya rĩrarĩ na ũritũ wa mũthemba ũrĩkũ ririkana na president aratigire auga we nowe koigi gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya tũgũkorwo tũgĩthathaũra na njĩra ndikandikĩru mĩario ĩtiganĩte ĩrĩa tũraiguire kuma kũrĩ president o ũndũ ũmwe na atongoria arĩa maramũnyitaga ũgeni kũndũ gũtiganĩte no mbere ndaya tukwamba gũkũmenyithia mamwe ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia muthenya wa ũmũthĩ tũtigũkorwo na Gĩcimu Joseph no tabarĩra ĩno ya uge waku nĩ hĩndĩ ĩrambĩrĩria na no tũgũthiĩ na mbere. Na tukĩambĩrĩria mohoro maitũ ĩrĩ ta njĩra ya kuongerera ũtonga macukuru nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ ya matunda ma kũrĩa na ma kwendia ĩrĩa oho ĩgũteithia kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya ũhandi wa mĩtĩ ya matunda mũthemba wa apple cukuru-inĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kangema rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF arutani hamwe na arutwo nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi na wonjoria nĩguo mahote kwandandũra umithio. Have planted them and taken good care of them, we will be in a position to get fruits which will be very valuable to our learners when it comes to nutritional value. We will be also be in a position to sell because we have the nearby markets. Hiyo muti unaendelea ukipanda ina sana miezi 9 kuendelea inaendelea kutoa matunda mara 3 kwa mwaka na itasaidia watoto na watoto hata watoto wazazi wakipanda kwa ajili ndio wako na uwezo. We are using the schools as demo. Therefore, wherever we have done 11 schools that we are doing is just to do a demonstration that now you can spend your money, maybe 10,000, 20,000. You go to Laikipia, you buy the seedling, and you plant with a lot of confidence that it can be able to do in this climate. And the Wabugo Apple is doing very well. For now, I think it's going for 300 shillings per kilo, and therefore is a good business.
Gavana wa Busia Paul Otuoma ni arateta ni arimi kwaga kwiyumiria kuoya fataraitha ya thogora wa thi. Ona thengia wa fataraitha ino kunyagio ceceni-ini itiganite cia ubunge kaunti-ini ino. Akiaria na andiki a mohoro augite mihuko 7,000 tu ya fataraitha niyo yoetwo ni arimi muigana uria uri thi makiria gukiringithanio na kaunti iria mariganitie. Riu gavana uyu aroria arimi kuiyukia fataraitha kimera-ini giki kia mbura niguo mahote kuhanda na kuingihia magetha. Ona gukiri uguo arimi marauga fataraitha ino yukite icereirwo marikitie kuhanda. We want to urge our people, please, let's embrace the concepts of smart agriculture. Go to the nearest administrator's office, ward office. We have got village administrators, we have got ward administrators. Please go to those offices and seek help so that we can grow our county. Nikiangalia hii mbolea na watu wakulima wa Matais constituency au Buhayo West, tunaonekana tuko wengi kuliko hii mbolea. Mbolea at least wao wanaleta ya kutosha. Nikiangalia hii truck haiwezi beba mbolea ambayo itatutosha sisi wote. Wengine watapata, wengine watakosa. Ikiwezekana waendelee kutuletea hii mbolea nyingine. Vile mbolea imekuja, najua udongo wetu utaweza kupata nguvu na tutasalisha chakula kingi ambayo kitatusaidia kuondoa changamoto kadha wa kadha ambazo tuko nazo. Maana changamoto kubwa katika maisha ni kukosa chakula. Iwapo utakuwa na chakula, basi changamoto itakuwa si kubwa. Dereti hiyo ni tumukite iguru ria gukuruhanio kwa biraro na borithi utetine wa bururi. Gikundi kia atongoria gikiuga uu ni mugaru wa watho. Atongoria aya maugite ikinya riri ni ria kuima a Kenya wiyathi wa gukuruhana dereti-ini cia kiuteti. Atongoria aya maugite honge cia ugitiri ciagiriirwo kuheana ugitiri gutari kurongoreria mwena umwe wa uteti. Mubunge wa Saboti Caleb Amisi oretie President William Ruto ndagakuruhanie borithi na biraro gutereba uteti wa bururi. Biraro na borithi cioretio kugitira mihaka ya bururi ende a Kenya matigirwo uteti. Mkuu wa polisi hawezi ingia kwa siasa. Siasa watu wanatusiana. Unapata kiongozi huyu ametusi huyu. Wewe ukitusi polisi atakudishia matusi ama atakudishia risasi? Sasa atakudishia risasi. Ndio maana tunasema polisi msijiunge kwa siasa. Siasa wachia wana polisi wakuwe na ulinzi. Makuu wa jeshi ni ya kulinda taifa. The military exists for protection of the sovereignty of the Republic of Kenya and the territorial integrity of the citizens of Kenya. Thutha wa President William Ruto gutiriha icera riake gicigo-ini kia Mount Kenya, icera riake kaunti-ini ya Nyandarua ritigite wikuaniri na njatũkano makiria gatagati ka atongoria. Naguo muingi ugitigwo na nganja cia kana kirari kimera kingi gia ciraniro citegucoka cihingio. Na ona thutha wa atongoria amwe guthonjerwo ni muingi hindi ya icera ria President William Ruto mwena wa Nyandarua, njatũkano gatagati ka atongoria yonekete kwihiriria wikuaniri demono o ndomwe na njama cia kung'ethanira cikihiriria. Simon Gure ari na riboti ino makiria. Thutha wa President William Ruto na thiriti yake gutiriha icera riao kaunti-ini ya Nyandarua muthenya wa Aramithi, muingi watigirwo na wicurania munene wa maria mereirwo hindi ya icera riu, aingi ao makihoka ciiraniro icio citigukorwo ta iria mereirwo na hau kabere na cigicoka kwaga kuhingio. Kama no mahenio maria tuonire hindi wengi wakire akiuga gya gutwakira bara itiakirwo kiharo kiranjirie kurimwo gwatuikanie gukana no toi matinga mahota guthie o thaa ici athie namo bara andå nä twaigua nä ekira milioni 950 mau namo nä twä no maheni mangä na nä tåiguä te å rä a koretwo agä twä ra na nä tå ramenya maå ndå mau atwä ra matikå hinga we å twarä ndo nyingä mwacimwa itarero wahota hingania twä hamwe nawe.
Muthiaine wa kiumia mwana wa injinia igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthikabu wa kanitha wa Full Gospel Ndagĩtarĩ Peter Mbogua ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka wĩra nĩ kũrarĩ na ndũgamano nene na ĩrĩa ĩracũngĩrĩire ũgitĩri kũgacĩrithio nĩguo gũthatia njama ya atongoria kũgathanĩra icoka cia kĩũteti kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa mũingĩ kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo kĩrarĩhĩtwo nĩ mũteti ũmwe nĩguo kũhoyũkĩra aruna a ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua magĩtongorio nĩ MCA wa injinia Mwangi wa Gĩcũkĩ. Nĩ ũndũ wa andũ acio mekũgeretie gwĩka kaũndũ kangĩcambithia rĩtwa rĩa injinia nĩ twamakũmithia na ũteti ũrĩa tũgwĩka tũrĩkaga ũrĩa Bishop ũtũrutĩte na ndamuona tondũ njũĩ nĩ ngũmuona nĩ ngũmwĩra atĩ ndagwĩkĩte wega katigwo andũ aitũ gũtirĩ mũndũ tũngĩtĩkĩria thũkie igongona rĩa Bishop ndamuona nĩ ngũmwĩra atĩ mĩtugo ĩyo ti mĩega. Ũrĩa warĩ minista wa maĩ Cecily Kariuki augĩte harĩ bata atongoria a kĩũteti kũmatha na kũrũmĩrĩra kĩrĩra na motaro ma atongoria a kĩndini na gwĩthema kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ nĩguo kwĩguna kĩũteti. Tondũ rĩrĩa ndaiguire niko na maono na mwelekeo wa gũtungata mũikari wa Nyandarua nĩ ndagũkorire na nĩ wandarire wega noguo thengio mũno ndũkũrĩtie o atongoria a kanitha ukuragia nginya aria marenda tukurie matura maitu. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ seneta wa Nyandarua John Methu ũrĩa ugĩte hatirĩ bata wa atongoria gũthugunda njama ta icio makĩria makanitha-inĩ. Andũ nĩ marekwo o mũndũ arie maũndũ marĩa kwenda aria waigua ti mega we ũgathondeka mũcemanio waku rũciũ nawe ũkauga marĩa ũreciria nĩmo mega na mundu ndakaigue ũru rĩmwe atĩ ũkaigua atĩ nĩ ũrahatĩkwo mũno atĩ tondũ mũndũ nĩ araria ndeto ciaku. Waigua icio aria ikinyanĩra tiga gũtũmana kĩrĩgetha mathũkie mũcemanio reke acio makaria na ithuĩ tũkaria tondũ ithuĩ ndaria ũmũthĩ nake ũcio ũngĩ akaria rũciũ. Niĩ ndĩmethu ngauga SHA ndĩraruta wĩra mũndũ wa thirikari akauga nĩraruta wĩra we mũraia ũkeĩra kana nĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra tondũ nĩũĩ. Niĩ ndĩmethu ngauga bataraitha ndĩroka ũcio ũngĩ nake akauga bataraitha nĩrokire we tondũ nĩwe wĩ gũkũ ũrĩ ũkamenya bataraitha nĩyũkĩte kana ndĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti yo kuma kũu kaunti ya Nyandarua na riboti yo nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mareyumĩririe hĩndĩ ya icera rĩa President William Ruto na ndirikana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ matũra-inĩ matiganĩte na ningĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 2288 twire nĩ ũrona ta icera rĩa President William Ruto gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya rĩragĩire na umithio na angĩkorwo nĩ aracerire itũra-inĩ rĩaku hihi nĩ tabarĩra irĩkũ cia ũthii wa na mbere aratigire aruguria na nĩ irĩkũ areranĩire. Ageni aitũ gũkũ studio nĩ makinyĩte na ngwambĩrĩria na haha hakuhĩ na niĩ Muthoni wa Mũiya ũyũ nĩ wakiri na no mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti. Karibu sana kwa Inooro TV. Thengiũ mũno Gathoni ndũgĩthakarĩte kĩroko gĩkĩ. Thengio mũno. Na niĩ ndĩ mũkinyi gũkũ ngeithia andũ othe a Nyandarua. Ũmũthĩ ndakinya ndĩ mũkenu ndinakora mbura ya Nairobi no nĩ ndagĩtumwo ngeithie nĩ andũ aigana ũna. Ndagĩtumwo nĩ ndĩrageithia mũthuri wĩna kũrĩa Gĩthabai wĩtagwo wa Macembe Chege Kahuni wĩna kũrĩa Kinyakeo ciamani ũngĩ twĩtaga na harĩa haitũ Njabini ũngĩrũgama ho kũrĩa nyama etagwo Ayub nĩ ugaga nĩ ekoigi kũu gwitũ njoke ngĩgeithie my sister ingĩaga gũkĩmũgeithia Wangarĩ witũ no ngĩhũrwo na Rahabu wa Mũgaitho na ndagĩka na ngĩrĩkĩrĩria ngĩgeithie Bishop wa gwitũ wa AIPCA Mwadime na Gĩthĩnji na Gĩtonga twĩna gĩthomo wiki ĩno yothe andũ a AIPCA kuo tũgũkorwo na kũrĩa wa Njohi koguo andũ othe atumia othe a AIPCA meyumĩrie. Goodson Mushina ũyũ nĩ MCA wa tene wa wodi ya Tembere. Karibu sana kwa Inooro TV. Asante sana. Wa mbere no kuoya kamaka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ngeithie mwĩroreri wothe wa Mwea Kĩrĩnyaga na makĩria andũ a kũrĩa gwitũ Mwea ngurubani jeci ya bodaboda na imwana cia mĩbira hothe ndĩkĩmere tũkĩrĩ o hamwe mũno. Thank you. Evans Irũngũ kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ũhoro waku na karibu sana. Thank you Gathoni. Ndacokia ngatho nĩ gwĩtwo ũmũthĩ na
nä ndatumwo ngeithi kuma kå rä a Nyeri, kuma kå rä maitå na andå a kå rä a Othaya Karema na mwanake wä kå rä a Mombatha wĩtagwo Peter Kĩrathe. Thank you. Na tũkwambĩrĩria o hau harĩ we Irũngũ. Kwenda nyambe ndĩmũhe mweke mũtũtarĩrie kũringana na inyuĩ mwarora icera rĩrĩ rĩa president araugaga nĩ icera rĩa kĩwĩra rĩa kũruta wĩra rĩa gũthundũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Ũkĩrora mawoni maku igũrũ rĩgiĩ icera rĩrĩ? Ũhoro wĩgiĩ icera rĩrĩ rĩa kũrĩa region itũ ya Mount Kenya, wa mbere icera rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũka gũkinyĩra mũingĩ kũringana na president na kũringana ũrĩa maũndũ kana thikũ icio arakorirwo kwa thikũ icio 5 reke tuge kuma harĩa njiguĩte na maoni marĩa hotete gũkinyĩrwo nĩmo nĩ atĩ hatirĩ project tũngiuga ciarĩ ho nene arekire atĩa arokĩte kũrugũria, tondũ ũngĩrora project iria nyingĩ cio nĩ iria cirathiĩ na mbere na hĩndĩ nĩ ndarũgamĩte kũrĩa Nyeri ta speaker na hĩndĩ ĩyo ngĩrũgama nĩ ndarĩ ũmwe wa mũmemba wa kĩama kĩa UDA na tukĩrugũria manifesto itũ nĩ twaugĩte gũtirĩ project ingĩ njerũ tũkwambĩrĩria nginya iria ngũrũ ciambe cirĩke na nĩgetha tukahota kuona mbia cia kwambĩrĩria ici njerũ na harĩa tukinyĩte na warora project rĩu tũngĩrora ta kũrĩa gwitũ Nyeri stadium ĩyo ya Rũring'o ĩrugũrĩtio maita maingĩ mũno ona nginya nĩ twateire ona tũtingĩhota itũraga ĩrugũragio tũkerwo nĩ roka kũrĩka ona rĩu no ĩrokĩte geka atĩa na ona tukiuga nĩ gũkuhĩrĩria rĩngĩ no ũka kũrugũrio rĩngĩ koguo rĩ ũkarora maũndũ marĩa president arokĩte gwĩka kĩrĩa arokĩte kũrugũria nĩ maũndũ already mariho na nĩ maũndũ marũgamire na makoretwo thirikari ici ciothe. Thank you. Goodson, ona inyuĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ mũrakĩamũkĩrire president no na kũu nĩ aramũkĩrirwo ake tukiuge aikari akaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ makĩamũkĩrire president na nĩ arakĩrugũririe tabarĩra na ingĩ aragĩthiĩ na mbere na gũkĩranĩra. Warora we ũrona mbere niĩ ndĩngiuga icera rĩrĩ rĩtirarĩ rĩa maendeleo rĩrarĩ rĩa gĩsiasa na kũgeria gwĩthima gĩsiasa tondũ nĩ ũrakĩiguĩrĩire nginya kĩrĩkia nĩ augire nginya kĩndikĩrĩa no kingpin wa Mount Kenya of which is impossible na nĩ mũkũnjĩra kũringana na inyuĩ president kũrũgama akauga akĩanĩrĩra nĩwe koigi wa gĩcigo nĩ koigi wa bũrũri no ti koigi wa gĩcigo na ũguo ngwĩciria onake nĩ oĩ wega. Wakere njuge nĩ twa expectaga president arĩũka nĩ egũka na ũndũ mwerũ lakini gũtirĩ ũndũ mwerũ arokire naguo na tondũ arokĩte gwĩthima gĩsiasa ngwĩciria onake kwĩ maũndũ arathomire na aramenya wendo ũrĩa twamwendete naguo tani ndarĩ ũmwe arĩa marũgamĩte nake kufa kupona ona ngageria gwĩtwo nginya kũrĩa gwĩtwo Harambee House jeje nyume ndigane nake nũgame na kĩama kĩa Jubilee na ngirega. So nĩ twarĩ na expectations inene mũno but currently tigwo kũrĩ na ngwĩciria onake andũ ake arĩa mamwadvisaga akorwo andũ arĩa maadvisaga president nĩ mamwadvisaga ũrĩa kũrĩ nĩ maramwĩrire ti kwega tondũ ona muumĩrĩre ũrĩa andũ maroimĩrire ti muumĩrĩre wa kumĩra na ngoro. In fact I happened mũthenya wa Friday rĩrĩa arathiaga Embu ndarĩ kũndũ gwĩtwo Makĩma kĩroko tene mũno thinacara ndarĩ Makĩma ndarokete wĩra na ndakorire bathi igĩkuua andũ makĩandĩkaga list kuma na kũu Makĩma magĩtwaragwo Embu town na nĩgetha mathiĩ mageke atĩa handũ hothe ũngĩkona andũ mekũingĩrio bathi cia thukuru makĩandĩkagwo marĩtwa aramini hena kanya tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtiga wĩra wake ithuĩ andũ a Mount Kenya atĩ ũtige wĩra waku ũguo wendo ũrĩa twarĩ naguo hĩndĩ ĩyo warĩ wa hĩndĩ ĩyo wa gũtiga mawĩra maitũ tũthiĩ tũkone president witũ twende no ngĩririkana twarĩ na president witũ wetagwo Uhuru ageririe gũtwarĩria na tondũ wendo warĩ thĩinĩ witũ na mwena ũcio tũtiacenjekagia koguo rĩu icera rĩrĩ rĩrarĩ more political tondũ woka ta gwitũ Kĩrĩnyaga in fact
undu herokire kuruguria waruguritio ne Uhuru uhoro wa thenge iria cia AI ya kuria hiti doba mburi iria cia kuhaicaga iria ingi ciaruguririo ni mundu gwitwo Uhuru kahinda kau egitiini na no ciarokire kuruguria rita ria keri tura expectaga tari wagiuka okoro ni mwea tura expectaga ni aguka gucokeria githei kia mucere arimi tondu ni ugite ni agukiendia arimi makirega tura utakuru ni arokire no ndu tocio ni undu ngirari mwega muno ni tura expectaga githei kia mucere gicokerio arimi wakeri ni tura expectaga miradi ire atigirwo ni Uhuru itari yathira barabara ciambiriirio igikwamira gatagati tauni ciambiriirie gwikirwo orami igikwamira gatagati tura expectaga miradi yo ona agiuka ri igukorwo imiriku oke arugurie ni tura expectaga Kemuri ire yambiriirio ni Uhuru thini wa area ya Mwea kuria wa Mumu ucio ni muradi munene muno international tura expectaga ati agiuka ni eguka kuga atiriri Kemuri ni racokeirio mbeca ciayo tondu ni atunyirwo mbeca cia iria ciakaga ni umathie na mbere gutwakira Kemuri tondu ina maundu maingi ma guteithia andu amwe that is all what we expected not tikio turonire koguo ithi ura tungiuga na ni tani hakwa na muingi uri uruga marugire ni wega ni arokire na ni turamuricivire wega witu ithu tutire uru tutiro waga kana kuganiriria tiga kuma kurage kwate uria turi maruru twi kwa muthoni reketoke kuri we atwire ngai maruru twigago na ngoro tugeterera ihinda riria riagiriire muthoni ngai ground ya kuria Nyandarua irahanaga atia na ona ku ni turakionire tabarira cia waki wa nyumba kuruguria waki wa thoko nie cia project dikwaria tondu na ndarega kwaria cia project tondu miaka iri ni gukoretwo na budget igire na ndungiuka gutwira ni uraturehera project jeru na ni ukoretwo na budget igire haria turi twi mid term ni kuga twi nuthu ya thirikari yaku thirikari ya Ruto koguo ndangiuka gutwira uhoro wa project riu maundu maria mere aragwetire karau aragwetire stadium ya kiro ni county government ugigiuka ate gugitwira uhoro wa stadium ya kiro ni county government itakiri project yaku thibitari ya JM ni thibitari ya county government project yake cirari iriku no njuge atiriri ni ndenda kuga ati icera ria kererari mutumia mukuru ni gucokererwo aracokagererwo na maithori na mwitikie na direct na tio kabira gutire mundu ungithurika Kenya ino itu utari kirima ona ungithiuruka ndaika mwisho no ugucoka yani mutumia mukuru aracokagirira na maithori na tondu ithu agikuyu ni twendete biashara muno kwanyu ni kuri kwagwa nguhu kana mbogo riria atura kagwa mbogo andu othe manoraga tuhio magathio mundu agatinya gacunji koguo Mount Kenya kire ithu turekire turamenya nyama handu hagutura turiaga waru na kabici itari nyama ni tuhio turanorire na tondu ithuwe ni wachapa kazi ni turehereire turathie turatinio mundu gacunje tondu handu thie mafuti na ni nguthie kuona mundu akiaria iguru wa ngari na ndimwire gai ndureke nyumire thie ndimuone kaundu kangi turacokire turamenya ati mugikuyu ni aratwikire ni mundu wa goro muno nyarathirukire ku kungi arathirukire akimaheaga magana meri no gwitu ndungikinya utahandite ithigi ni 5,000 na ni wega murekire uguo reke ithigi ria mbere ambatirire tondu ndungiuka wokire ugitwira ni wona kairitu tugikwira tondu wi mwanake munini wethio thukume ni ugaturehera ruracio ugithio kiona mwanake no keja gwitwira mwiritu witu na ni mucongi ona ria rugaga macakura na irio ciake we ni wenda kuria thamaki tugikwira ni sawa thiuria thamaki thiuria thamaki no hune riu ni hindi aramenyire atiriri kaminji na kamucere ga gwitu tikoru na ciana citu ni cikuraga na waru citu nicio cituragia ciana na gwitu nikuo kwi mbura iria nene riu ni aracokire gwitu na aramenya gwitu kwi goro na andu gwitu me goro koguo ithuwe ni gucokera turacokagirirwo na turamwirorera tondu ndungigiukana ni twakuheire mwiritu ucoke na njogu ageuka na thuri rugo arokire na nigiteo ni gutwagira giteo tondu ngirokire na thuri twira ati kuma twakuhe mwiritu wathire ku kuma tukuhe mwiritu wa mutwarire ku tondu ni wakimuteire stage na tuiguaga aturaga na kou o mwana witu acera gwaku kauga nduramwenda koguo ithuwe ni kumwirorera turamwiroreire na tuge na ngirikiriria gathoni ngwire kiria president aria mathuritwo gwitu aramekire ni kumainukia arokire kumainukia arokire andu aria maratwaranaga nao riu ni arokire kumaigirira makara mwisho
kumaruta ngia biũ tondu arugama aria ndarauga kiririo no witũ arugama tondu ni twarikana uria mundu ekire witũ ni arahuragwo agakinywo ngingo agatiga kuhihia koguo acio ndimere ni karwimbo murekeirwo ati karia rekei akahuruke uguo niguo murekirwo ni ndaigua ni mwagweta uhoro wa kirima andu akirima mena goro muno na ni kurakihuthikire mbeca mutino ucio wa kuhuthira taru president araugaga arokite icera ria kiwira niki kingituma ahuthire mbeca cia githemba kiu angikorwo ti uteti na mutino wa kuhuthira mbeca githemba kiu hindi ria turi uteti-ini ni uriku no mbere ndaya reke twambe tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Nyandarua kwa mutheni tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro Simon Ngure nigetha tukiigue aikari guku thutha wa president guka marauga ati nĩ ngatho tũrĩ injinia gũkũ Kĩnangobu na ũmũthĩ tũkĩigue uge wa aikari a gũkũ rĩgemainie na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa rĩatirihirwo gũkũ mũthenya wa aramithi. Karibu sana Inooro TV, tũtarĩrie hihi rĩtwa rĩaku na nĩ ũguni ũrĩkũ mũrona kumana kana umanĩte na icera rĩrĩa rĩrarĩ kuo rĩa mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa aramithi gũkũ? Njĩtagwo Mwalimu Macharia na ngoragwo ndĩ FSC wa Engineer Ward. Ngũrũgamagĩrĩra still nĩ secretary wa project ya NAFCDP ino ya gũtongia Nyandarua ũhoro-inĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe, ngũkũ, njũgũ, mahũa ona njũgũ. Project ici cia president eranĩra cingĩrĩka Nyandarua nĩ kũrũga kaunti iria ingĩ na ũhoro ũyũ mũnene. Koguo ihoya rĩakwa nĩ atĩ arĩa mekũheo njutĩ icio ma make sure thoko ya engineer nĩ yarĩka, barabara iria irĩrwo nĩ ciarĩka niguo magetha macio makahota kuumĩrio na ũtongano wa Nyandarua to engineer tu. Koguo nĩ ngũhoya president make sure project nĩ ciarĩka na akorwo nĩ maheni akĩra andũ mamwe nĩ makĩria. Asante. Nĩ ngatho tũigue uge wa mbeũ njĩthĩ nao hihi president thutha wa gũcera gũkũ mũronire gwatigwo kũhana atĩa icera rĩu rĩna umithio wothe? Njĩtagwo Ndung'u wa Ngatia, mũikari wa engineer na mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ engineer. Icera rĩa president ithuĩ na ũnyitanĩri wa county government ya Nyandarua nĩ rĩratũtigire na matunda maingĩ mũno tondũ thoko ĩyo tũrambĩrĩirio harĩa ĩngĩrĩka taũni wa engineer tũgũteithĩkĩte mũno. For the first time Nyandarua nĩ yagĩa university tũkĩhopu nayo nĩ gũgĩ speed up ĩkĩrĩkie na ĩkĩanjia gũkĩoya aikari a Nyandarua. Arabu ũhoro wa thibitarĩ nĩ tũraikenia nĩ wa JM tondũ no thibitarĩ itũ nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua na president akĩhakikisha mũno no nĩ yakĩrĩka na ihenya makĩria nĩguo tuona rĩthĩ gwa kũriba arwaru aitũ. Na hihi tũkĩrĩkĩrĩria na mũndũ wa mũthia hihi umithio wa icera rĩrĩ rĩrĩa umĩte rĩrokĩtwo nĩ president mũronire ratigire Nyandarua hena kĩrĩgĩrĩro kĩa ũthii wa na mbere wothe? Ambĩrĩria na rĩtwa. Niĩ harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Ibrahim Ngatia kana chairman wa Sedemoto. Mbere nĩ ngatho tũracokia nĩ icera rĩa president witũ nĩ gũtũcerera na aratũtiga na matunda maingĩ mũno ciĩrĩro iria aratwĩrĩire. Nĩ tũrona mawĩra marĩa mothe tũrereirwo nĩ mũtongoria nĩ megũkũria mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ mekuona mawĩra na atũhingũrĩra bara icio nĩ tũgũkena tondũ nĩ tũrĩhota kũgĩra indo citũ Mũrang'a tũkarehe gũkũ gwitũ Nyandarua. Ũndũ ũcio nĩ tũracokeria mũthamaki wa bũrũri ngatho. Thengio mũno. Nĩ ngatho ũcio nĩguo uge wa aikari a gũkũ engineer Kĩnangobu na no tũgũkorwo tũgĩthungũka matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha hihi tũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ na kũigua mawoni mao megemainie na icera rĩu na kana hihi marĩ na mwĩhoko atĩ ciĩranĩro iria cirakorirwo cikĩranĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ cigũkorwo cigĩkinyanĩra. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mohoro studio kuma gũkũ engineer Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio muno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Nyandarua na nĩ twakĩigua aikari marauga megũgĩikara ona mwĩhoko. No tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio Goodson ona ngũka harĩ we tondũ nĩ ũkugĩte warĩ wa UDA thĩinĩ na nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa mwerĩgagĩrĩra atĩ nĩ mũgwĩka kana nĩ mo thirikari ĩyo yathurwo ĩgwĩka. Kĩoneki kĩorĩire ha kana tũrĩ o mũtaratara-inĩ? Ũndũ ũcio nĩguo ũkoretwo ũgĩtũrigithia tondũ maũndũ marĩa twarĩ twĩrĩirwo ona tũkĩambĩrĩria thirikari ĩno ũngĩririkana hĩndĩ ya Tangatanga na Kieleweke niĩ ndarĩ timu-inĩ ya Tangatanga ini Kĩrĩnyaga na hĩndĩ ĩyo nĩ twerĩirwo maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩrwo na ũrĩa thirikari ĩno ĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra. Wa mbere ũngĩririkana nĩ twerirwo economy ĩgũkorwo ĩkĩndũ gĩtagwo bottom up
na twanyitire bottom up ati ni kuga gushughulikira mwananchi uria wa kawaida uria we kuria mashinani agie kindu nigetha hote kuriha igoti umuthi uyu as we are talking mwananchi wa kawaida kuria thi ni kurira ararira ni uririkanaga ni twerirwo andu ni makarutwo CRB ati thirikari ino igira uguo andu ni makarutwo CRB gutire mundu gakoragwo agikirwo CRB andu no kurira mararira tukirwo horo wa hustler fund iria umuthi uyu nditoe teithitie andu igana ungirigana rira tware na youth fund ya youth fund mbeca icio ni ciateithagia ayuthi no kona ikundi cia ayuthi iteithikite ni mbeca iriku umuthi uyu show me one person uteithikite na mbeca cia hustler fund na gwathire ati horo wa hustler fund iyo kiria gikorwo ni ta njira imwe ya gutuma riu muingi onaguo hote kuruti kuma gwi thirikari tondu no marakiona thirikari no kwira iratuika ya kuiyo mbeca koguo na mware moneire kanya ga kuruma kiria marumari mundu akioya mbeca na ndagacoki koguo ni mubango utari mukinyaniru no tari na njira ya uria wagirwo gukinyanira nigetha uteithia andu itu ukirora maundu maria mothe twari twiriirwo ona ithu aria twari thiini ni twambitie kuona uria twiragwa ngatiguo maundu ni ngurani muno na mwikire wa maundu no ngirora kuma ona wenyewe uguo majitie ku disagree kuma majia ku disagree na former deputy president the people's deputy president majia ku disagree ni undu maundu maria twerirwo na maria mari manifesto ini uria muthuri we kwaragia timo makoretwo magikika umuthi uyu turi job creation in Kenya gutire tondu angikorwo ni kuturani na andu aria othe makoretwo na ma industries ma factories aria makoretwo mena biathara nene andu aria mena biathara nene na ma factories andu acio makoragwo mena job opportunities nyingi muno andu acio othe ni kunina turanina companies nyingi ni kuhinga irahinga ikiumaga Kenya no thirikari ni rauga ni rethera andu ethi mawira nja wa bururi uguo ni gutwagirirwo gukorwo tuki export andu itu mathiage wira nja kana twagirirwo gukorwo tugicreate employment within our country nigetha ona bururi witu ugie na kindu gigwitwo utonga tondu mundu wothe na kanyamu ona bururi ni mutongu ungiririkana hindi ya Kibaki ambire gucokia mbeca kuri andu gutire mundu uteigagwe yes ona ndaruta kawira kanini ni ndirona kanyamu andu makigia indo naguo bururi ukianjia gutonga so in this case ya thirikari ino itu ugutigwerekereka opposite ni kunina andu mbeca icoke gwi thirikari andu makaga mbeca koguo maundu maria twari twiriirwo tutiramona na nikioro na nginya na mwananchi riu ni akinyete handu agakua ngoro na akorwo ni wendo cio wa kwenda thirikari ino na nini yes Irungu taru tafarira iria turonire president akiruguria tugeta kuria county ni ya Nyeri kana o county iria ingi ciothe aracereire ni tafarira ciratwarana na mabataro ma muingi mahinda riri kuri na tafarira irwa ruguririo muingi ukaigwa nima uyu ni undu turabatara ihinda riri thengio gathoni macio ti maundu maria muingi urabatara tha ici na ngucoka manifesto ini itu tondu hau no twathondekeire muthingi witu wa guthurwo ungirora ni twagwite tugufocus na maundu mana mbere na twamaganitie hari term inya hari quick term na hari short term then medium term na long term na pila icio inyari wa mbere wari ngirigasha wa keri wari uhoro wa manyumba wa gatatu wari healthcare na mwisho wari uhoro wa digital highway kana creative economy na ungirora tha ici haria maundu mareka kiriari haria maundu makinyite ri uhoro wigie ugima wa mwiri muno na uhoro wigie ginya ngirigasha tondu ithu tukirora ngirigasha iria mbere ri twaroraga tukona nigetha bururi witu hote gukura ngirigasha nira hota kurehe bia nyingi muno hari GDP itu na nira hota gu create employment nyingi muno na niho tukiona nigetha tuhote gukinyaniria uhoro uria tweranire kuri andu ri ni tuonaga thina wa ngirigasha wari through productivity na niho tugite ginya uhoro wa fertilizer ni wikate ni kurehwo no ru thina ni wakiona ginya scandal iria cirakiumira hari fertilizer na maundu maya mothe ri marokira tondu ginya undu umwe nigetha tuge uria tukahota kuhingia maundu maya maitu ri undu umwe tugite ni tukuhota
ku expand tax base ito na ohoro wa tax wokari at least muingi ungirona haria bia ciao ciratwarwo ucio ni undu hi tungirakiuga atiriri ni ndagitirio mushara bia ici na ni ndathi haria thibitari ni ndakora dawa na ndahota kurigitwo no riu urakora ni urahota gutaxwo bia ici ciothe no akinya haria thibitari wakinya gwika kiria wakinya ni irio kana kindu gia kuria wakora ndurahota gwika atia ndurahota ginya kugura kindu kiu koguo ri maundu mari gwakinya ni thitima mais kiria farafara macio ni maundu ma gukamba icio ni maundu secondary thaici primary ni maundu ta macio turauga uhoro wa kiria wa irio na kindu gigwitwo ugima wa mwiri na tugikinya hari ngirigaca ri ni tugite ni tukuheana bilioni 260 within 5 years iria ciguthie hari murimi kuria kuri society nigetha mahote kuona bia cia kuhota gwika atia cia kuhota kugura ginya indo cia kuhanda na maundu ta macio health care nayo ri no twaheanite iyo kwanza no nderi ginya na dina cap yari kindu kinene muno no ru ugakora atiriri tuthire kurora muno horo wa manyumba haria naho tuheanite twaheanite bilioni 260 na tugacoka tukauga atiriri manyumba maya magwo through pension ya aruti a wira aria mararuta wira na bile tutinagio ciekirwo pensionini no ru ugacoka ugakora atiriri maundu maria twa focus na mumbatha timo twa matiratwarana na maundu maria twa ithu twakorwo tugika kiria tugifatara thank you muthoni miario ya kwirikana ati rirari hinda ria aikaria Mount Kenya kugetha niwe koretwo ku tunwe-ini twa andu aingi ni njira njega yo ya kugera ati nigetha mundu etikirike ni kuhana tarahana tari kugura aragura andu no mwaka tugure reke ngwire tondu ona kuria kungi arathiaga no andu araguraga ria mbere ni ithuĩ twambire tugicaria thirikari ino tukirutira na tukiuga mwana kioyo murubwa oka gwitu tutikumurihia kindu tukumuhe tugithio garu na baba wa mucii na tukimuikiria guoko na tugitigwo na kirumi ithuĩ twatigwo na kirumi tuwe atia tuge ati riu tondu ni uragithiro rakigaya thirikari ciana citu racingata thirikari-ini utucoke o uguo tairimu tondu ni uragura acio angi ukimaheaga iti ukimaheaga bara na miaka iri ni urambire uratukirira urariganirwo riria kwari na nduma ni ithuĩ twaregire nawe mugaru na baba wa mucii ugiuka uka kiria ogethete wambe uturehere tondu mugikuyu ni mwirutiri wira miaka iri ni turetagira kaweneni tutionete kaweneni kiria tuonete ni bara na gutura ugiaga ciana citu ugicionagia maithori ciothe iria ci thirikari-ini ati ni turamenya ona aria me thirikari-ini mekuona heho ati niguo matigekwo kaundu aca ona ithuĩ ni twitikirite atiriri kwina wanda na wa mugongo okorwo ange ni urakimaheaga meri ithuĩ ni turakenire ni uratuheaga 5,000 tondu ni turamenyire ni uwi turi abata na ungikora ti ni uracema mucii na kwina mwiritu muthaka ndukaga moko matheri ni ukuaga mondo ya guturehera na tondu economy no atwirite ni ya bottom up no menya gutire economy ya bottom up mbeca ciumaga thirikari-ini cigeikurukaga it is up down hatire down up tondu ha aturaga down up ni kuga ni igoti wendaga gututura utuigireire niguo gethe igoti tutarona wira no ordinary mathabu ma economics hatire hindi mwana angigia ena mbeca nyingi gukira ithe utonga mundu athiaga guthukuma niguo atigire ciana ciake kaundu kamuthithu ka rucio koguo ifate korwo up bottom na tondu ni ithuĩ rĩrĩa economy ĩno ĩtararuta wĩra ni ithuĩ tũrahinyĩrĩka tondu gwakwa ni waugire gũtikarĩo nyama na ũgĩthiĩ kũgĩ kũrĩa thamaki abo tũrehere kĩondo na ithuĩ tũkĩigua ũrugarĩ iria ingĩ ũrakĩgayagĩra andũ na nĩ ndĩrakenire na I hope thirikari bũrũri ũyũ nĩ ũronire atĩ mũirĩtu ũyũ mũratũraga mugaga nĩ mũcongi ti mũcongi ũrĩa ũreciria kanda no ĩreciria icokirwo na ĩrauga aka no kahana riũa na nĩ kagoro na nĩ tugĩte ona oka rĩngĩ ithuĩ tũtikũmugĩrĩria no ndagoke moko matheri ecirie gwitũ no menye ithuĩ nĩ twoĩ atĩrĩrĩ ngoro-inĩ itũ ona rĩrĩa mũgĩkũyũ ahikanagia ũngĩũkire wambire gũka na mbũri ũgaciarwo gwitũ ũgatuĩka wĩ wa gwitũ
ugacoka ugetwo Mugikuyu kaheo ritwa ria gwitu ni ithuĩ twekire maundu garie tukihikira mundu tutaramenya tutiramenya mitugo yake tutio nginya kuu kwao maikaraga kana ni makwagwo na gibaba koguo riu ni tugite atiriri tondu ni turemenya na tukirite ki na tugakira ki tondu hatire thikagwo na miguongo reke yuke twambe tu ono ngiona ndegwa ndui ti ndegwa ng'ombe ndui na ni urenda kumikama wambaga kumioha maguru ukamioha maguru ukamikama ugacoka riu ugamithinja riu kire ithuĩ turaugire tondu ng'ombe no nirarua muno na ina bara reke tumiohe maguru tumikame wega na andu itumwitikire tumikame no hali 27 tukamitua nyama. Goodson, woni waku uhoro wigi uteti wa Kenya gutuika ati no nginyagia mbeca ihithike nigetha muingi ukorwo ukirorererio mwena fulani? Wa mbere gwenda kwamba kuga ni ndi mundu urakenete muno mahinda maria musisimuko uria urari kwa Gen Z urari ukirite wa gucenjia siasa cia bururi uyu gukorwo ati siasa cia bururi uti mbeca andu mathurage atongoria na nie ni ngoragwo ona hindi ndiratuire ndi uteti-ine miaka wa 10 ngoretwo ngihurana na undu ucio muno tondu undu wa gutuikaga andu mundu agathuragwo ni mbeca kana andu makagarurwo ni mbeca magathurana na njira iria itagirire uhoro ucio niguo gututuria na thina muno thiini wa bururi uyu witu takorwo andu mundu no ke na mbeca iregwo ucio ni mundu uri hau niho thina ucio ni mundu uri ungikorwo wi wa bata muno ni kuririkana remember gwiciria ni bururi ndiu kana no Burkina Faso oi no emwe ya Toure areto Toure a certain MP kana representative athire gutwarira andu mucere akuite na pickup agicokithio mucere ucio akirwo ithuĩ tutirenda mucere turenda kurutiro wira na ugicokio ngari ni akihuragwo naguo takuru bururi uyu witu no tukinya hau niro bururi uyu kagira riria atongoria magakoragwo matigathuragwo na basis ya mbeca iria mundu enacio mwananchi akarora mutongoria uria ungihota kumuteithia akamuthura nigetha akorwo na kindu gitagwo moral authority ya gu question muteti ucio tariu kahinda kau kurakoretwo na gacagaceo ya Gen Z nuonire nginya andu mundu ni athiaga kuhe andu mbeca andu makarega riu kuronania riu ta munene witu arenda gutucokia o hau riu ha kuhe andu mbeca no kiria ndingiuria andu ni ati mbeca cioka onokorwo mutigutiga riai no mwakinya guthurana ma tumirai akiri cianyu tumirai ugi uria muhetwo ni Ngai mutigatumire mururumo wa mbeca kikwire mbeca ni ikoretwo ikiruta wira muritu tondu ona tanie nigetha ngondo ndakire independent tukihurana na mundu wa UDA ni mbeca ciarutire wira utuku ucio tondu gutiri undu ungi ndari ndimucindite no andu aitu ni magarurirwo the last minute na mbeca nguri andu aitu ma Kenya ni tugerie tucenjie tutige guthura mundu ni undu wa mbeca iria nacio okorwo ni tukwenda tuteithikage nigetha akorwo mundu ucio ni aremwo ni guturutira wira ri tukahota kumachi nginya gwake tukamukora tukamwira watwirire ni ugutwikira ona ni wikite aca koguo hindi ni tukuhota kuinitiate njira ya kumuthengia twina kihoto no riu agikorwo mundu ni mbeca arutire ta riu mbeca icio ciothe mutongoria uyu ararutire Mount Kenya kuratuika ni makiria ya bilioni mwaka igiri riu ria ndirakeigua ikigwetagwo I don't know the truth mbeca ta icio ni mbeca ingiteithia bururi muno na angikorwo ni kuruta mbeca ta icio agicera tu gucera ena kio githurano akaruta cigana angikiruta githurano ithuĩ ta Kenya ri ni tura expect aikarira gite kiu tukamuria barabara kana igwikirwo rami tondu mbeca icio araruta ku kithe to iria citwaraia kana kiria giothe nakio oya agatunengere ni tukahota kumuria thibitari citu dawa ni tukahota kumuria okorwo ni ciana citu kuria ikuruta mawira tutingihota na tutire korwo na moral authority ni undu wa kurora mbeca so ni uteti ucio ni nduraga ndi uhuraga na ni tukwenda tucenjie bururi witu tutige guthurana na basis ya kiria mundu enakio tuthurane na basis ya utongoria irogo ogwo mucina arauga hindi iria kwari na mirurungano ya Gen Z maundu ni mahanite ta macenjia ta andu riu mahinguka maitho kumenya kiria marenda no riu angikorwo ona mwaka utathirite ni tuona mbeca no irahuthika maundu-ini megi uteti kwina mwihoko wati mu Kenya yes ni ekuria mbeca icio guo uria aratarwo no akinya haria hindi ya githurano atue matua
ategũcenjio nĩ ũndũ wa mbeca? Thank you Gathoni. Maũndũ harĩa makinyĩte na muno nĩ ũndũ wa generation ĩno yũkĩte maticenjetie ũndũ ona angĩkorwo nĩ mwaka ũmwe, no harĩa tu kũragĩire thĩna wa speech kana gwakorwo na andũ makaremwo nĩ kwĩyaria utagwĩtigĩra wakorwo nĩ ũretigĩra ona angĩkorwo ndũrĩ thirikari-inĩ. At least thirikari ici ingĩ twari kuo rĩ nĩ wahotaga kwaria tondũ ũtirĩ handũ ũgwĩkĩrwo rũciũ ndũkaroke wĩra tondũ mũndũ wĩ thĩinĩ thirikari-inĩ ndangĩhota kwĩyaria. Na rĩu wakora atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka ma abduction andũ nĩ mahotete gũkira na nĩkĩo gũkora nginya ta gwitũ Mount Kenya andũ nĩ kwĩrorera marerorera magĩeterera harĩa baroti ya 2027 na ũguo makirĩte nĩ kuonania already nĩ matuĩte itua na ihinda rĩrĩa ũgĩkora ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ kũrarĩ nĩ maraheanĩte mbia nyingĩ mũno. Ndarika nginya chairman wa bodaboda kũrĩa Nyĩrĩ tukĩaria nake nĩ maraheanĩte nĩ mbia nyingĩ mũno andũ kibikibi maheana kuma 1,200 nginya kĩndũ 1,800 na ciarĩ kibikibi nyingĩ mũno nĩgetha andũ mahote kuona ta maũndũ marĩ mega no ti kwega. Koguo rĩ no ũngĩcoka ũrore nginya maũndũ maya nĩtwakinyĩte handũ nginya ngacoka manifesto-inĩ rĩngĩ tondũ nĩ ndetĩkĩtie mũno thirikari ĩno itũ nginya tũkĩrutĩra wĩra kana tũkĩmĩcarĩria nĩtwaugĩte nĩtũkũhota gũthondeka wabici ya mũndũ ũgwĩtwo Corona General. Ucio nĩ wakota gũtuĩria ũhoro wĩgiĩ abductions na killings na maũndũ ta macio na niho nginya tũgũka ũhoro wa state capture maũndũ macio mothe nĩtũgwĩka atĩa nĩtũkũnina. No rĩu wacoka ũgakora atĩrĩrĩ thaa ici harĩa maũndũ makinyĩte rĩ ithuĩ rĩu ona maũndũ rĩu mathũkĩte gũkĩra nginya thirikari icio ingĩ twakoragwo nacio tondũ wagĩkinya andũ ataitwo a Gen Z mũndũ nĩ maroka kwĩyaria kũrĩa tondũ ndarika ona kahinda gatarĩ kanene nĩtwaragia na mũrata wakwa wa kũrĩa Nyĩrĩ MCA na akauga atĩrĩrĩ atĩ andũ aya maroka kugĩrĩria president agĩũka kwaria rĩ atĩ president ndakũhota gũtũthikĩrĩria mathĩna maitũ. Na ũgacoka ũkeyũria atĩrĩrĩ acio nĩo marĩ thirikari-inĩ ona oka harĩa arũame ngari igũrũ rĩ gũtirĩ mũndũ wa kawaida onegeragwo microphone arie. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ reasoning ĩrĩa yaheana ya kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa president oka nĩ tũraugĩrĩria kana tuge memba ũngĩ wa kana MP nĩ oka negerwo microphone arie tukarega arie nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere rĩ ona waikara hau wĩkĩreke atĩ nĩ wenda kwarĩria president wa mbere ndũrĩ kinya nginya hau rĩu tiga nginya microphone ndũrĩhota gũkuhĩria nginya ngari harĩa rĩ. Koguo rĩ na nĩkĩo tũhotete gũkorwo na andũ arĩa tũthurĩte matutwarire kana mabataro maitũ kũrĩ thirikari kana gwĩ president na wagĩkora atĩrĩrĩ rĩu kuma hau nĩkĩo nginya andũ ta Gen Z mahotire gũthiĩ street-inĩ tondũ mageretie kwĩyaria makageria gũtũmana gũtirĩ mũndũ arahota gũkinyia mawoni mao kana mabataro mao marĩa marenda thirikari ihingie. Koguo harĩa njoke kĩũria na ndumie piũ andũ maticenjetie metereire ballot-inĩ na ona president harĩa kinyĩte ndigwĩciria nginya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ akahota gũkinyia cia Mount Kenya. Icio ona nĩ nyingĩ mũno ndikona angĩhota gũkinyia hau na andũ arĩa aingĩ arĩa mahotire kũmũrũmĩrĩra arĩa aingĩ nĩ arĩa makahota kũinũka na maũndũ mao kana ũhoro wao wakinyire wakinya nĩ harĩa voting hĩndĩ ĩrĩa ya impeachment. Hau nĩho maũndũ marĩa maingĩ kana andũ aingĩ kĩrĩa maũndũ mao mekire atĩa ũhoro wao wathirĩire hau ũguo. Na ngĩrĩkia rĩ njuge atĩrĩrĩ president agĩũka Mount Kenya rĩrĩa arũgamaga arĩ deputy president kĩrĩko gitũ gĩtiarĩ gatagatĩ gĩtiinvo wa mũndũ ũngĩ wa gatagatĩ kĩarĩ gitũ nake na nĩkĩo nginya kĩrĩko kĩa mbere kĩarĩ atĩrĩrĩ oe mũndũ witũ meke atĩa mathiũrũke bũrũri mahote gwĩka atĩa mahote kũgĩa thirikari ĩno. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ nginya former deputy president Rigathi Gachagua eka kĩrĩa ahota kwehera
na Kindiki ekirwo ho gutire na thina tondu kiriko gitu kiarike as long as mundu gitu tondu ngerora ri ginya ta former deputy president akio Rigathi wa Gachagua ri twari kuria gugudo gwitwo Mathira tukigeria kurwira at least eke atia oyo na riu hindi ya maundu mathire makigaruruka kuria guku thirikari-ini ri na eherio na agikira mundu gitu wa kuria kiria ri kuria president deputy president Kindiki ni urona maundu maitu nitwahotire gwika atia nitutiari na thina na nitwahotire gwika atia kuiganira haria twarehera thina ri ni maundu maya mangi mothe atwirire maria acoka ninge gutwirira ringi handu hama meke atia na muno niki ni biashara otoria wakiri ahotire gwika kiria ahotire kuga Thank you muno Irungu na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na kwaraniria na ithui ona ngatho cia mwanya niwe urathie na mbere na gutwandikira ndumiriri kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi 2288 ni ndirona mundu uretwo Gitau arauga President amenye ni araturiganirwo ena thire witu wa gucera Gatundu North thina mbere na gutwandikira no tukurongoreria ndumiriri ciaku no kwa hinda riri reke twambe twekirie o hanini ndugathenge mitambo-ini tabarira ya uge waku no iguthie na mbere ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na gutwirorera ni twacokereria no kwa hinda riri reke twambe tuthie o nginyagia kuria kaunti-ini ya Murang'a tuigue uge wa muikari wa guku turanyitanira na mwandiki wa mohoro Joseph Wachira Ngatho ngakwamukira na njira njega muno makiria kuma mwena ucio wa studio na thutha wa gutirihwo kwa icera ria munene wa bururi gitaro-ini giki kia Mount Kenya guku Murang'a ni kumwe gwa kuria arakorirwo agicera na guku gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa ona turona mubunge wa guku Mary Waithera wa Maua agikorwo agithama kuma mwahu wa munini wa president wa nahau kabere na gucoka thiini wa thirikari gwenda kunyitanira na aikari de town-ini ya Keno guku no gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa jigwe kuringana nawe hihi kuhiriria haha guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku urorete haria utwire hihi we kwi umithio urakorirwo kiona kumana na icera riri thank you hamaritwa jitagwo Gicana wa Kamau ruti biashara guku Keno umithio o wothe ndina wona na gutiona umithio ndiretagirira tondu utoria gikuyu akiugaga ni njugaga mundu ithia rimwe ndangindwithia ringi ni tuwiru twoka maundu make no promise kwirira andu kutenga kuweka na gutiri kindu akinyanagiriria tabarira iria araruguragia hihi tabarira gutiri tabarira araruguragia yake mwenyewe ekete ati in fact ona ira ciambiririo ni Uhuru wa Kenyatta ona tithiru nikiona ndinona yuka Keno hihi gukiona uria barabara irahigwa tho ni turakenire kwa guka Keno tondu aria mokite Keno ni turonaga aria micemanio ire nayo Nairobi ni tuonaga uria irathiaga riu ni turetigagira ona ithu angiuka Keno no matuka tungirakihingire ni ngatho ningi njigwe kuma kuri muikari ungi hihi icera ria munene wa bururi urakorirwo kiriona ate hihi urona hamaritwa thank you jitago Edward Mushiri ni hakwa mwene no njuge guka wa president thiini wa gicigo kia Mount Kenya kora na little impact tondu project iria aroka ku launch kana iria zirathia na mbere stigirathie na mbere kwa ndanoka koguo arokire project ziratuika continued na launch tuge project ta cia thitima icio ciretwa last mile most of the families are makoretwo in the darkness now they are going to see right though we are not in support of our president fully no twende oka ingi atutigire kindu kiega oka agatutigera kaundu karathie na mbere tondu niwe muikariri gito wa president thaici uguo turi na tungiaga guthie na mbere na project ati tondu tutiramu support we are going to lose on our part yes thank you ngatho ndikiririe na uge wa andu ethi kuhiriria haha guku ni kwa Inoro TV jigwe uge waku hihi mwita andu ethi kwi uguni muronire kumana na icera riri hamaritwa jitagwo Mapozi na ndi muhuri wa biashara guku tauni-ini ino ya Keno mawira maria rire Mount Kenya matikinyanire ndemwirira na ire na supply ya mai guku Maragwa citikinyanire tucoke twaririe ajubitu aria twi nao na twaririe twende muno twitaikaria Maragwa kwarithia mirimo wa mbui wa Maua tumwire
gacira kau angirete gatie muteithia tondu tutire hindi tungitikira tugerie njira iria tutarenda na njira iria itari na umiriru njoke njira youth ya Mount Kenya turabatara mutongoria no turabatara muteti na twitambe unjithi we aikare uyu uguo ona angioka no kena kiona rehe mbia ona kena andu akuite na ngari nigetha ahure siasa ciake Mount Kenya ni turikitie nake na rehe mbia no tukuria nĩ ngatho na nĩ uge wa aikari a taũni ya Keno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro mwena wa studio, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Muno Joseph Wachira kuma kũu kaunti-inĩ ya Murang'a. Na Muthoni, reke twambĩrĩrie o hau Wachira na aikari a kũu nĩ makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũmbunge wa gũkĩrũga kambĩ rĩu arakiuga ekũnyitanĩra na president. Hihi ĩno no ĩhũthĩke njĩra ya gũkĩonania president kĩũteti no arakĩmathire, kana icera rĩake rĩrarĩ na umithio wa kĩũteti kũrĩ we? Reke ngwĩre Gathoni, Mũgĩkũyũ ti mũkĩgu. Ona kahinda gaka twĩ haha kũngĩ kũgĩthurano ũmũthĩ nĩ moĩ nũ magũthura na matuire matua macio tene. President gukorwo ni aroka kiria kirekire tuhote kumenya ni ati tumenye ni andu ariku twi nao muciini witu ati no we na ithwe na no ngigurika na nduma tondu gutiagaga andu tacio ungirerirwo gavana wana guku Nyeri ati no arugame king'ang'a-ini aregane toria Jesu aregirwo ni afuasi yake ungiraugire ni maheni ungirerirwo ati wa maua ni angirarugamire handu king'ang'a-ini tumuone akina ndaci na marinda agithi mwena uria tutarenda ai ungira kiugire ni kuigirirwo no ni wega uguo arekire tondu ni arokire na turamenya no uria ngucokeire haria 2027 athurani magathura andu aria marutite wira no muthi u ni moi no uraruta wira no wina kaweneni ati ni mutongoria na ti muteti na ni njugaga uguo tutuike andu a guthura atongoria na ti ateti tondu ni urakionira ateti ni akahiga na wa maua ati wagurwo umuthi ugathie no menye Mũgĩkũyũ ndungi korwo ati ni wa kumugura aca uria are marauga no tukomborire no tukombore tukiumerere tugigutware stage muthenya ucio no ithue kugurwo ati tucenjie msimamo ni hinya ithue ni tuwe kuria turathie ithue ni tuwe njira iria tufuatite na ni tuwe no twetereire ni tuwe niki twetereire na ni tuwe uria turaka mucii witu koguo aria maracenjire ni marekire wega kuruga mbere ni aria akiuraruga ni marekire wega kuruga mbere muno koguo ithwe ni tuwe kuria turathie koguo hatire umithio nitakuga atiriri tondu ndaigure president akiuga ati ni kingpin wa Mount Kenya na ndiratheka tondu nitathoguo athiete thabari Nairobi guthukuma jirani wanyu Mũjaruo auge ati guku ni athanaga na ni akwaje gucenjia maritwa maciana cianyu ciothe acenjie Njeria Mutwe Otieno acenjie ungi Gathoni Mutwe acenjie Muthoni no me hatire hindi mucio kayo ugiakagwo uguo ati ni muki mucie umenyagwo ni aria mekuo ti muki koguo hatire hindi president angikorwo kingpin na aria twathire tukimuhumba nguo citu cia Ũgĩkũyũ kimahitia riria twacaragia kura athuri ni macaria athuri acio mambe mamarie mburi nikio muthuri ucio araigwa eno rugari ati ni aroka fio agoka na agatwira ati muciini wake muciiti wake mucie winene na tukirete uguo tutikirete ni kurita tukirete mucie uyu Muthoni wina mwene kana uragayanwo ni kwaga mwene aca ukira tiko ungikorwo kirete uguo waje mundu uria ukiraga nionekanaga Mũgĩ gukira ti kurita tondu rimwe ni ugaga ukire maitwa njiraga atiriri ungikorwo rathie bara na kwina nduma na nyumba iria ungiingira tu kwigita mbura ni nyumba ya murogi mundu araragira kwa murogi agieterera kuki twi kwa murogi nikuo turaririire tugieterera kuki baba oke na iburi atwire ati ciana ciakwa tondu ni ndiramutigire o hanini thiete thabari kumucariria mugate uria ndire nderega kuinuka kei mugate na njira niria na tondu micii no mucio witu wina andu eri reke baba witu na mwanake uria mukuru tondu mwanake mukuru na ithe ni kindu kimwe wina mwene wina ithe wina baba witu na wina mwanake mukuru reke maikare thi magie na ndundu matwire turathie ku no uyu ungi uragicera ni oke tu tumuri yange mucina president
nĩ arakinyũkirie ikinya kĩũteti thutha wa gũkĩona kũrĩ na atongoria marathire kambe yake? Aca horo wa mane ati gutiri ikinya arakinyũkirie uria arekire no andũ amwe aratigire amakunĩkĩra na aranina ũtũro wa ũteti thĩinĩ wa Mount Kenya andũ arĩa maragire gũkorwo makĩmenya ũrĩa mareka ũtoguo wakiri aria oiga ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ andũ tũĩ kuona na gũthikĩrĩria na gũkira na ngoro na kũmenya ũrĩa tuona koguo ihinda rĩrĩa rĩroka rĩgũkorwo rĩrĩega mũno rĩrĩa twĩtaga ihinda rĩokenu rĩa kũrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩgĩũka wona twakinyira na gĩthurano gĩtirĩ kũnene kuma next year rĩu nĩ siasa nicio igũkorwo ciekuo koguo gũtirĩ ũndũ mũnene ũrekĩkire ona ũcio ararũgire arathie mwena ũcio ngĩrĩ no ku arenjeire no igua mũikari ũmwe wa Murang'a no ku arenjeire irima haria ekwĩikia angĩaga gwĩciria agũrũke tondũ ũira wa mane atĩ andũ aitũ haria tũrĩ rĩu ũhoro ũcio mwena ũcio nĩ twarĩkirie tene twetereire o ihinda rĩkinye na kĩrĩa twetereire ũhoro wa kingpin ũngĩririkana ona mũndũ gwĩtwo mũgathe mũndũ gwĩtwo Gachagua nĩ arugire akiuga na conference akiuga mũthegi wa ũgĩkũyũ kana wa Mount Kenya utire waheo mũndũ ũngĩ ũtũraga na Uhuru Muigai wa Kenyatta ucio nĩ wotoirie mũthegi na nĩwe kingpin na nginya ngĩkorwo Rigathi wa Gachagua nĩ etĩkĩrire na akiuga ũguo na akiuga our kingpin Mount Kenya still remains mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gutiri ũndũ ũngĩ tutire na kingpin ũngĩ koguo na ũguo wakiri oiga mũndũ gũkira rĩ mũrũthi gũkira ndũgecirie nĩ nyau hihi mũrũthi gũkira nĩ ũkiraga wĩrorere na wambe ũgĩciria ũrĩa ũreka koguo nĩ tũramenya kĩũndũ kĩrĩa kĩroka kumĩrĩra nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩũndũ kĩega na Mount Kenya ikarora mwena ũmwe ti mbeca ikaruta wĩra Mount Kenya nĩ ikarora mwena ũmwe tondũ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku Irũngũ angĩkorwo mũtongoria athama kuma mwena ũyũ athi mwena ũyũ gũgatuĩka nĩ mũru na tũngĩgagĩthi na mbere akiuge nĩ acoke mwena ũyũ ningĩ gũgĩtuĩke nĩ mwega nĩ mũtongoria tũrarora kana nĩ rũhuho rwa kĩũteti hau nĩ hakoragwo harĩa ritũ mũno kwanza Mount Kenya tondũ ũngĩrora nginya patterns itũ ya kũvote kuma MCA MP governor senator nginya president tũngĩkorwo tũtinaiganĩra na ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ tuthuraga ũngĩ nĩgetha tũhote kweheria ũyũ tuthuraga tũkĩrora hihi ũrĩa ahana kana nĩ mũtho kana kũrora maũndũ maya marĩa kana kinyanĩirie ikĩro koguo ũgakora atĩrĩrĩ hau nĩho tũkoragwo na thĩna tondũ ningĩ nĩ tũrĩ andũ atha koguo mũndũ athiĩ tungiuga nĩ eka kĩrĩa rĩ nĩ ora gacĩra acoka eke kĩrĩa acoke mũciĩ nĩ tũgakate tũkamwamũkĩra ko nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ rĩu ta kĩrĩa MP ũcio wa Maua rĩ thaa ici no arũgame hamwe na gavana witũ wa kũrĩa Nyĩrĩ to Mũtahi wa Kahiga thaa ici no mathiĩ mwena wa president na mathiĩ mamũnyitĩre mwaka ũcio ũmwe nginya mũico ndagĩka ya mũico rĩ macoke kũrĩ mũingĩ mahote kuga atĩrĩrĩ nĩ twahĩtirie na nĩ twacoka mũciĩ koguo mwĩke atĩa mũtwamũkĩre no rĩu rĩ ũgakora atĩrĩrĩ harĩ maũndũ ningĩ marĩa tũtangĩhota kana kuohera kana maũndũ ta macio ũngĩkora ta rĩu nginya thaa ici nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ andũ arĩa othe marũgamire magĩikia kura mwena wa kweheria former deputy president nginya thaa ici maũndũ ti mega kũrĩa nginya mũciĩ wambĩrĩrie nginya no thaya gwitũ ũgakora atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe kũringana na ũrĩa mahanĩkire rĩ na gũkũ magire gwĩka kĩrĩa kweherera no na atarĩa mahotire kweherera matathire mwena ũyũ kana mwena ũyũ ũngĩ nĩ marahota gũka makamũkĩrwo na ũgagĩtuĩka atĩrĩrĩ aya matiahĩtĩtie na angĩkorwo matiahotire kwaria rĩ nĩ mekire atĩa nĩ mahotire gũtirĩ itua rĩnene matuire maũndũ magĩka atĩa magĩthũka koguo nĩ gũkora atĩrĩrĩ tũngĩgakinya ihinda rĩrĩ tũtigĩtie
no rike kiria no maundu kuri maundu ma gwika kiria makuhota hi magucenjia no ti muno na wakinya ni andu aria hi tuthurite na aria marenda gucoka majority aria mari Mount Kenya matikuhota gukorwo magicoka aria angi mauka kuingira magucoka kana hi magwika kiria ni hihi aria mari kuo tene na aria eruta ithue turenda gukorwo kuo hi tugitungatira muingi ni gukora rita riri ni tugukorwo na kanya ga kuhota kugia kamweneni kau ga kuhota gutungatira muingi Thengio Muthoni kuri muteti fata wa kuonekana kana kirindi giki ni kiama ni kimwendete kana ni gia kurihwo kana kiumirire ni kwiyendera kuri muteti fata wa kirindi giki ukoragwo uri uriku tondu taru kiumia kihituku ni twaranirie na andu ta kuria na nyuki thoko makiuga mahingithirio thoko kia hinya nigetha mathii gwirega Thoni ani nderetwo ni mundu hindi iyo ona riria Jesu ahuraga miujiza acaragia kirindi na riria kirindi-ini niguo ekaga miracles tondu ngikorwo twi nawe karum turi ithuiri hure kiama andu matingimenya koguo kuri ateti riria kwina kirindi ni ati ni hotaga gukorwo na andu aingi urera uhoro rita rimwe ndukumacaria ringi na nikio wonaga ateti onoko ni uru ni mafuataga coka magathi mathiko magathi magongona tondu ni wetirwo kirindi kiri urenda kumera maundu maku na matanya maku na mawira mari ureka koguo kirindi ti kiuru tondu onawe ndwendaga ta riu kungiruga mathuri ri haha wone kwina uyu ratengerio ni tuiritu tuingi no ri urugamite wika ukwiyuria uyu wi wika niki aria niki monete itonete ugufuata ucio wina kirindi na nikio nginya muthenya wa kura uria wina andu aria ingi ni ahotaga giti koguo kirindi ti kiuru no kirindi gia kurihwo gitigakorwo ni kirahenia mundu ecirie ena wingi wa andu no ni capital wakiigirira no ndaika ya mwisho aria mathuranaga na Wanjiku athiaga karora mundu wira uria mundu arutite ona tiothe njoke hau tiothe matete cumbi aca tiothe matete cumbi kwina aria me mwena uria ungi na mundu akamenya fiu mwena uria ungi niguo ahote gukama no gwake mucii ni araruta wira ta riu witu tiothe maraugiriirio ona Mount Kenya tiothe maraugiriirio tondu gwi ciana ciaku ciothe ni uriku uraruta wira na ni uriku tararuta wira no riria magagiuka tutikake maigira gabiro-ini na tumenye wira uria makiruta Mucina tariu atongoria aria mari mwena wa thirikari ya Kenya Kwanza no mahuthire kirindi giki kironekaga kuiguithia angi ni murakionire kana kuiguithia muingi uria taringi ureganite na mwena ucio ati no akiona ground turi nayo by the way iyo ni irari motive na ona gitumi kia andu makorwo makiunganio na wingi uguo iyo ni yari motive ogetha mbica cioyo na nigetha matura maeneo maria mangi ma bururi ri monio ni muona undu muraugaga Mount Kenya tiramwenda ni ramwenda but kiria kiho ni ati the truth of the matter kana uma wohoro ni ati ona mbica cioyo undu uria wiho mwega ni ati bururi witu wa Kenya to ithuĩ Mount Kenya koro citũ ĩrĩ igũite gũkena ona wathi matura maria mangi ni ũraigua Mombatha ni ũraigua nginya kwao mwena wa Rift Valley andu noguo mararia makiugaga ti satisfied no tongoria uria twinaguo kahinda-inĩ gaka koguo undu ucio urekagwo deliberate na gwenda gũgũthekia muno ngwire muthenya ucio Friday mari Embu ni kuri undu ndonire ukimakia muno tondu ni itura kuria gwitu Mwea nice digital city ni umioi niyo yari gicukiro kia thigari makiria ya 300 in plain clothes niho macukeire magiuka kuheo allowance yao tuonaga uguo na maitho kuguo andu makiria 300 thigari in plain clothes na twakimenyaga ni thigari tondu makiumire ngari icio cia escort na mari na micinga mari na pistols na mari aige o ati ona magikorwo ni marigiceirie president ya haria we urionaga ari andu aingi muno mamurigiceirie koguo ari njira ya gu create perception
ati uguo niguo kuri na ni arendwo Mount Kenya nigetha ona maeneo maria mangiri makioneguo no undu uria ndingienda kwira andu aria maratara president he kabisa ndironire kandu atatu makoretwo me confident ya president muno hakuhi muno nake mahuritwo micemanio-ini yo handu maikarite uguo mari andu amaku ndui ni ukuhota guthoma bisa ni ukuhota guthoma bisa mari andu amaku micemanio-ini warathiaga uguo ni kuonania atia ona uria mareciragia niguo ground ihana tigwe hana tondu angikorwo no ukorirwo na andu genetically modified nigetha ukorwo na andu that means ngoro-ini cia andu acio nduriku ndirenda gukwira na hau kabere tugithura president wi tondu twathikagiriria umuthe program arathiku ona mundu ndendaga kumenya ni ararihwo kana ndararihwo kana gukindwe kuona andu moimagira ni wendo that love na wendo cio umanagia na favor ya Ngai favor ya Ngai muthenya uria yakwerereka ona ungigeria kumiethe na njira iriku tondu no tongorio uheanagwo ni Ngai favor ya Ngai yakwerereka ona ungiwetha na njira iriku you cannot so favor ithiete ithengete na nikio urona andu ingi ona kuria gwathio no igwire inegena riu riari na nyuki andu mahingithagio wira kia hinya riu ona tumite riu katiba-ini iria twinayo iria tuhete all the freedoms ati to nginya njuke nguthikiririe ati tondu ni woka it's not a must ni no thie na mbere na biathara ciakwa nawe wariria ri urari but in this case irari ati no nginya andu mahingithio ndui riu twacoka ta hereria ya kanu ya kuhingithia andu ndui ndari o kuende ya kanu twahingithagio mawira na gugakorwo nginya gutire mundu urathie kundu kungi inyuothe murathie barabara gweterera Moi tugathie barabara gweterera Moi nginya thukuru ungiririkana hindi yo ciahingagwo ciana ikarutwo ciothe ithie barabara na bendera so ni turakiuka maundu maingi muno makatiba tondu twina freedom we wenda gukari nduke uke wariria andu aria mekwenda guguthike uri ukwenda guguthikiriria aguthikiririe tondu gutire mundu ngirasimishwo guthikiriria mundu so in general icera riu ria guthondeka politically ati Mount Kenya ni endetwo ni undu wa mumirire wa andu uria makiumirite na ni ukiwe andu itwe otogwirirwo ni wakiri kanya mukoneka tariu ungira mundu ni nkukunengere ngiri imwe na aikorwo mundu wa bodaboda guikarite stage etereire ari thukuma ciringi 500 angiona ngiri imwe muthenya ucio erirwo ngiri imwe ni aguthie ainukie na ngiri yo no ngoro yake nduna migarura ngoro yake tigaruruku oka ni undu wa ngiri 1000 ngiri imwe wa mwirira okorwo ni 500 ni egwika mathabu one maguta maria kunywa ni mekuigana ni ukuigwa kwira 500 na kioro na kumekoro imabara andu a bodaboda turona mitandao-ini na magatheti-ini magitengera kuri andu amwe kumetia mbeca ciao tondu ameriirio kumahekena no ndu amaheire kio tondu nake ni areka mathabu make ithuĩ twikaga mathabu ma gutara te makuruta kiria ndirona ni gigukorwo gikindeithia na ndigirwo kanyamu so that is ugo niguo muthenya ucio mithenya wera koretwo iri na biseo ni irenda kuonanio no ku matura maratwikire wega muno na turakena ni undu wa gukionania Nyandarua na Emburi na Kiamburi ni marekire wega tondu maragitwo ni maratumire kuonanio ati kuoneke atiriri ti mbeca turenda muno onokorwo ari angi ni maranegena ati gwitu ni kurokirwo na mbia nyingi kwa gwathirwo na nini ndui maundu mamwe ni mekikaga nigetha Ngai onanie na njira ciake Thengio bono na Irungu ni nguka kuri we no kwa ihinda riri reke tuthie kuria kwa mucina kuria kaunti-ini ya Kirinyaga tunyitanire na mwandiki wa mohoro Boni wa Thuku tuigue uge wa muikari wa goko ni ngathoka kwambukira mwena wa studio togu arikia gutariria ni matwe county namba 20 guku ni county-ini ya Kirinyaga na kuria tuguthio na mbere na kunyitanira na ikari ya county na matutaririe matwire kuringana nao icera riria president William Ruto rirakoretwo rihana atia kana nirokire na undu ungikorwo giteithiriria andu na kana ringi aikaria maroire icera ri na njira hana atia na kana ringi mangikorwo makibatara president akoragwo agicera kaingi na kaingi nigetha ringi okorwo kurai na tabarira cia uthii wa na mbere magikoragwo makiguneka nacio twanjiriria maritwa na gakobia kana ukiruta ni undu wa kiria utheri kwirerio ha uguo twanjie maritwa na unjire icera president irari guku icera ria kirima icera rira kire na maundu mega kana girokire na njira hana atia thank you kwa maritwa njitagwa Kinyua Njuguna na ndi muikari wa Kiruguya na Kirinyaga in general na bana mundu umwe wa andu makirima especially guku Kirinyaga no tuge ati
icera ria president ritina turetera ugunio no mwe tondu project iria ararugurire kuria Hiti Ndomba project yo yari yakitwo ni Uhuru na akarikio goro wayo wathi kwi thoko ya Kagio yakitwo miaka 10 mivituku ni ngavana wa mbere His Excellency Ndathi na thoko iyo ni arokire kuvingura uringi riu turenda kuga tubana aikari makirinyaga ati icera ria president twarigirira kabiruni tutirona arina utethie onomwe kogu turatanyaga president yagiuka tiguka gutuongerera ciiraniro iguru ria ciiraniro ringi no ni guka gututariria miaka iyo akoretwo e wathanine ni atia ekite mwananchi wa kawaida no guthinika rathinika indo cia iguru indo cia waro uchumi wa iguru maundu mothe me iguru na president yo kana gweta maundu macio maundu maria ara launchire ni maundu nginya mwananchi wa kawaida ataramenya so ni gwenda kuhoya hindi ge president ayuka kana maundu maria marathi na mbere thirikari-ini tafadhali ni marore mwananchi wa kawaida kaida na thina na ni turahinyirika muno ndari gweta mwananchi wa Kirinyaga na twina thina taru uguri wa mucere witu nduragurwo ukomete mathito-ini nduri na aguri uragurwo uria mauri marenda broker ni caigirire store ira ndiragura mucere seriously twina thina tarimia mucere nituyo tuhinyirikite ona Ruto ni ithu twamuthurire twokirire tukiuga ati ni gaithu tugagathure na riu maundu maria atwiriire matire marahinga na itura ria Mwea turoenie guka itura ria Ngurubani na ndanoka ni turamwetereire arathire matura maria mangi ona Ngurubani turamwetereire na ni twetereire atwikire maundu mega ni tondu Mwea barabara citu ni thuku na riu akorwo ndara tuhingiria macio me mothe miaka wetanu etigarite tugukiuga ati akorwo ndegutuhingiria arahinguraga tondu tureroragira news thiini wa TV ya Inoro ni turona gwikurwo arahingurire kirathi kimwe kirathi kia 500 na riu president ogita kuirwa murari tocio riu ucio ni undu munini muno turabatara maundu mega maria marateithia Wanjiku undu uraturiria ni horo wa SHA ni turarira tondu twina mathina twathi kuria thibitari urathi thibitari guthondekwo wathi ku ukerwo SHA ndiraruta wira na ni registrate urerwo wa register tondu no arwaria uka register no gekira mbeca wekira mbeca weterera ikurihira murwaru waku ugakora riu ndinariha nĩ ngatho macio marĩ mawoni maikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ icera rĩrĩ rĩa President William Ruto makiuga atĩ amwe rĩngĩ icera rĩrĩ nĩ rĩrokĩte na maũndũ maingĩ makĩria no hĩndĩ amwe makauga atĩ icera rĩrĩ rĩtirarĩ na umithio na njĩra o yothe kũringana nao macio mothe kenda ithuĩ no gũthiĩ na mbere na kuona kana ciĩranĩro iria president areranĩire nĩ igũkorwo ikĩhinga. Handũ-inĩ ha Inoro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku ni kwaraniria na aikari a kuu Kirinyaga na ni twagikorwo tukiigua maundu maria marendaga na guthie na mbere maundu maria mangikorwo makienda kuhingirio ni thirikari. Kwa ihinda riri mwiroreri reke twambe twikirie hanini tu tutemere matemo ma mohoro ni turacokereria na tafarira ya uge wako. Thengio muno mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ni twacokereria ni itena ria muthia ria tafarira ya uge waku tugithie na mbere na guthathaura maundu matiganite maria marahanikire kirima-ini thutha wa icera ria President William Ruto na irongo ngwambĩrĩria nawe aingi aikari aria twaritie nao marauga no ciĩranĩro ingĩ turareheirwo na tafarira nyingi iria twerirwe itirikite. President aratigire murigo hana atia kuri atongoria a icigo iria areranĩire kana araruguririe kana arathurimire tafarira irathie na mbere itarikite. Thengio Gathoni ni atigire murigo muritu muno tondu kindu kia mbere ona waigua ikari othe ni aikari thita kana tuge haria tukinyete ri kuma thirikari cia matura cioka na thirikari nene tuge miaka 5 ya mbere kuma thirikari cia matura cioka andu matiahotaga kurora ngurani ya project ni ire ku cia thirikari nene na cia thirikari nini no ihinda riri tukoretwo naryo miaka 10 andu ni mahotete magakurania kana project cia
thirikari nini cia thirikari nene na nĩ mahota gũtuithania makamenya atĩrĩrĩ haha tũnoka gũtũhingũrĩra thoko ĩno yarĩ yake ya kaunti na nĩ mararirikana nũ wahingũrĩte woka wahingũra tuge woka wahingũra stadium nĩ mahota makamenya ĩno nĩ yathondeketwo ĩgakinya hana koguo ũka kũhingũra rĩngĩ rĩ nĩ tũramenya nĩ hatirĩ na ũma kana ũtheri kĩrĩa harĩ project icio cireka atĩa cirarugũrio koguo rĩ nĩ atiga mũrigo mũritũ mũno kũrĩ atongoria arĩa matigĩtwo kuo tondũ arogama harĩa igũrũ na nĩ auga nĩ ngũka kũmũrĩkĩria rĩu ta gwitũ harĩ bara ya ihithe ndũnyũ njerũ ĩkoragwo kuo kũrĩa Tetũ nĩoka auga kana nĩoka auga era mũmbunge ĩhĩ ĩno bara nĩ tũkũrĩkia nĩ tũgwĩka ĩno thitima ĩkinye haha ĩthiĩ nginya haha ũgakora ũrĩa watigwo rĩ nĩ watigwo na mũingĩ we nĩ woka nĩ weranĩra na nĩ wathiĩ koguo nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ ta tuge ta rĩu ta gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ kwa gavana Kahiga nĩ gũkora we atigwo na mũingĩ na ndangĩhota gwĩka kĩrĩa nginya kwarĩrĩria thirikari akiuga atĩrĩrĩ mbia ici nĩcio twatigĩrwo cia kũrĩkia haha na haha na ciĩho mbeca icio wa mbere gũtirĩ mbia ciĩkuo twambe twĩke kĩrĩa tũthondeke hau gũtirĩ mbia ciĩkuo na wa kerĩ rĩ miradi ĩrĩa yothe hingũragwo kana thirikari ĩreka kĩrĩa ĩrahingũra arĩa mararongoreria kana arĩa marahingũra miradi ĩno marahingũra kũringana na kĩrĩa makũgĩa mũico tiga gũteithia mũingĩ nĩ gũikara thĩ akarora harĩa mũico rĩ nĩ ha ingĩgunĩka hau gatagatĩ-inĩ koguo rĩ ona nderonaga ta kũrĩa Kieni ni president ni arokire ega na aroka na ngari ĩraumĩte o Embu ya thitima ya Kenya Power uko na ngari nginya na plate ona matina cenjia ngari ũrona nĩ yumĩte o Embu ĩgoka Nyĩrĩ ĩgoka kũrugũria mũradi wa thitima koguo harora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere rĩ nĩ tũroka ningĩ tũgoka tũkerwo ĩhĩ mũtikanegene mũno nĩ ndamunengeire atongoria tugeta PS wa energy ũrĩa umĩte gwitũ Nyĩrĩ Alex Wachira wakora atĩrĩrĩ nĩ arauga nĩ atũnete andũ thirikari-inĩ no rĩu rĩ twarangio kana twathikĩrĩria rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ matirĩ na hinya wa kũhota kũrĩkia maũndũ ta macio tondũ wa mbere mũno kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ gũtirĩ na mbia wa kerĩ mbia iria ciĩkuo iratwarwo kũrĩa itagĩrĩire handũ ha kũrĩa cigũkorwo cirongereirie na wa gatatũ ũgakora atĩrĩrĩ onao enyewe arĩa marĩ kuo rĩ mareka kũringana na arĩa mahotete arĩa marigicĩirie arĩa nene arĩa ũrĩa maũndũ mao marenda atĩa marenda makorwo maikarĩte koguo rĩ mena mũrigo mũritũ mũno ona nginya arĩa angĩ tũkũhota gũka tũtacenjie thirikari ĩno rĩ ona arĩa angĩ erũ maroka nĩ magakorwo na mũrigo ũcio mũritũ tondũ maũndũ no marĩa Muchina yes kũrĩ na atongoria ta rĩngĩ makahũrwo nĩ ang'ethanĩri ao mwaka wa 2027 nĩ ũndũ wa mũrigo ũrĩa ta rĩngĩ megũkorwo matigĩirwo wa mwarĩ na president mũkĩranĩra na hatirĩ ũndũ tuonete ũcio nĩ ũhoro wa ma tondũ mũingĩ nĩ wendaga kuona kĩrĩa werirwo na angĩkorwo kwĩ maũndũ mwerĩire mũingĩ mũrũgamĩte hamwe na president na maũndũ macio matirĩ mekĩka judicial no ũgacokia na ndũgakorwo na kĩndũ twĩtaga moral authority ya kũrũgama kwĩra andũ acio ũrĩa ũkũmekĩra tondũ angĩkorwo kahinda karĩa ũrahetwo ndũnahota gũkinyanĩria maũndũ macio na ũratũire wĩinaga o president ta rĩu niĩ kahinda karĩa ndĩratũire DMCA niĩ nĩ twahĩtanagia mũno na magavana because rĩrĩa twathiĩ kũrĩ andũ na twamerĩra kĩna twaga kũfeel kuonania atĩa kuonania nĩ kũ twamahenirie na niĩ ndingĩkorwo party yaku gũkorwo twĩ hamwe kũhenania koguo what I was doing ndamenya mũradi wakwa nĩ ũregire gũka gwakana nĩ twarĩire mwananchi na mbeca ciĩkuo niĩ ndathiaga media-inĩ na ngeta mũingĩ ngamera mũradi wanyu mũmenye gavana nĩ ũregete gwĩka atĩa nĩ ũregete gwakana mbeca ciĩkuo rĩu MP angĩkorwo egũikara rungu hau aigagĩrĩrwo mũrigo
akerwo tari ndire igwire gwitu twero barabara iria twambiririo ni Uhuru barabara ya kuma kundu gwitwo PI uthie ginya Kiumbu na Ndindiruku guthie uguo ginya Marurumo barabara iyo yambiririo hindi ya Uhuru na contract ucio ni ahetwo barabara nyingi muno thindi wa Mwea ni ahetwo ya Karira na president arariganirwo atiriri okite deputy president gwitu Mwea ni atigite eranira milioni 30 cia darasa ya Karira na barabara iyo nayo gicoke kiheanirwo tenda iria yako kuma Kadongu guka ginya Nguruvani indo ta icio ni ariganirwo na riu gukorwo itiakikire deputy president na riu president ni okaniranira ocio ringi itigwakika na MPA hau menake MP ucio ni agakorwo no ndo wakwira muingi uguo no nginya agacokia ciuria cia gukuithio murigo riku murigo ucio riu agirirwo korwo ni araona maundu matirathi wega arugame uge aca tiga kwirira andu kindu gwakwa gitareka te gitarakinyanira ukomerire kindu kirakinyanira kana korwo ni amenya gutirekika arugamere muingi aca niko turahenio gutiri undu thocio urathie na mbe riu undu uri ukamateithia muno ni project icio ciikike na no hoe Ngai muno project icio ciothe iria ikoretwo ciikike na iria cieraneirwo tondu muingi ni ugakorwo na mathuguta maingi muno na maruru maingi muno kuri andu acio maundu macio magukinyanira Muthoni otogwo Mucina aratwira ati mutongoria akiona maundu matirathie kuringana na uria meranire akorwo akianirira atongoria aria methutha wa president kana aria marari nao hindi yo arairanagira ciraniro itiganite kuri na wina ucamba ucio wa kurugama wire muingi ni twamwirire ono ni nderirwo ni ngunengerwo milioni 100 no gutikinyanire gutire wina ucamba tondu ni mathire kihiko kia hinya na ni monete mundu uyu twi nake ni ati ungikorwo ati ndurathie njira iria arenda ni agukuhinya na ingi na rimwe ngeciria ni gutuhenia tondu ti maendeleo maraturehera tondu maendeleo mekagwo ni president na budget yake uguo niguo kuhana hatire MP ungithie mbeca iria MP akoragwo nacio ni cia CDF na CDF ira wake akoragwo ni bursary gwaka macukuru na police station koguo fara ici ciothe ciakagwo ni president no ndirenda kumaririkania ona tondu maratwira ati ni ndiracuhirira kagoti gaka ga president tondu ingiaga kumucuhirira no meme niguo matwe ingiaga kumucuhirira tutingihota kuona maendeleo no mumenye ati budget igikwo ona aria me opposition no marahe projects tondu ni mbeca ciakwa kiumbe ta Muthoni igoti riakwa riria ndirariha right ni yakwa kire njikaga ni nguikagiria kura ni Gathoni ngakwira tondu turigana tutingihota guthie kwaririria metha-ini iria ragayo indo cia muingi ni ndathura Gathoni arie anjariririe na wira wakwa bate gukorwo uguo ndera Gathoni na niguo gwikagwo kaundu getagwo public participation public participation ni ekagwo ni ndu oguo ugacoka ukanjuria ati tondu ni mwathurire ni murenda fara ya kuma kwa haraka irore na kuria ni urenda fara ikorwo ni ya mau irike ngakwira nawe ugathie ugaikara ho uka make sure ati project ciakwa nie ta Wanjiku ni wacitwara cigairwo mbeca no gutuhenia ati we ndurahota kwaria tondu turakira tukameria njoku andu aitu rianga ndithikagwo ina miguongo riu icio ciothe ni ngano no ni twoya atiriri kiria mena kio ni tama tondu kwena bunge na ni turamona ta riu na guku Eldoret ungiona mohiki thikũ icio matwikite na ndicitwikite ta andu a Nigeria tondu ungiona mohiki maria mari kuo ndi kana marokerire othe marauga ni maguthie kuriha ruracio o Saturday ni function cia mamilioni na ni gukuonia atiriri gutirari na bia no tondu mundu wao aikarire giti riu mbeca no tu na aitu makauga atiriri ha tondu fara no iriako no mafara no iriako tondu oko ni twanji committed gwe contractor tondu hatire fara njeru irako fara ici ciothe cina contractor on board kiria mekaga ni contractor uyo ararihwo otonini akirikiriria koguo tondu ni aramenya wega ati fara ni ya thirikari kwena ministry ya roads ministry ya roads ni gukorwo igiaka kwena Kenha kwena Kera kwena Kura no magwaka no ni torio thuritwo ndingiona aria makiria nyama noru na ni ngoro ndi haha koguo kiria gwika no gukomerera na ni na karuhiu gakwa ndinirio kanyama niguo ngire tondu ndungijira kwi mabunge 60 a Mount Kenya county 10 ni turaga nginya umwe wa gukorwo eno shamba na aya meno shamba takanda ya kuria gwitu itagwo methu
na wakiri uria witagwo Jerry wana guku Kirinyaga nio turahura tukiendaga kuga ati matibatire gukorwo makiora no nuona kuri sigiste kwina iri marahota gutwira atiriri ati uguo kurathi tiguo gufataire uguo kurathi tiguo gufataire aya ange 48 makomereirie magakomerera tu niguo magikame haria harakiruta iria from the source mena kamurija maraikio tugitiria muthoni riri rirari icera ria mbere inene kuma hindi iria munini wa president agicenjirie na gugikiamurwo Kithure Kindiki guku gicua-ini kia Mount Kenya kuringana nawe ne arahotire kuonania ta ena uge thiini wa gicigo giki kana ta namba igire wa bururi ena uritu ucio aca nie ta muthoni mundu kiumbe nie ndire ndaigua rugari wa deputy president Kindiki tondu ti muthuri muru ni muthuri mwega ni muthuri muhoreri ndagika igire mundu ndagika igire ni muthuri muhoreri no ndari no cabo cio wa kuhota ati ne yumiritie na tukauga atiriri kana karia kaitu kange gakuru kariho ni kahotaga gwikia iteke no gaka ni karare mutu ni gakire na ni mundu umbitwo uguo ndangihota gucenjia no na ni njere andu Mount Kenya mumenye icera riri tutige kurio uguo turareo ihuthu tondu mundu uyu angiceranga gwitu maita mange 10 ogo ni agukora aragucia arokira aragucia ere twanje kuina dashi o ere twainire na ngetiri hatu ndo ndiramendi gucoka haha gathoni kwina andu makinjira ngikugeithie kwi muthuri ungi wana kuria Kamakis etagwo Njugu na Kerie ni ndamugeithia ni ndakugeithia ndereba yako etagwo Muturimirie na njoke ngitiri ha geithie muthuri ungi ndamwona guku mitandao etagwo Ndiang'oi Mwangi na Sergeant Kifoi majira no muhaga ndimageithie na njire andu aitu a Mount Kenya ni twitheme icera riu tondu muthuri uyu aceranga no agutuhikia ringi thengio muthoni mucina tugitiri ha yes Mount Kenya ni raigwa urugari wa gukorwo ati nio mena giti gia keri kuringana na unene wa atongoria Mount Kenya ngiraigwa urugari gutingirari na icera riu riku ngiraigwa urugari wa gukorwo twina giti kiu no wega tondu ni twagicokeirio kia Mount Kenya no gitire na effect ne iratuma ati gukorwo ati ni turaigwa twi thirikari-ini ni undu ni kurendeka mundu na msimamo na mundu kuhota gukorwo akiona maundu magithii uria matagiriire akaria kiria tukuga ni ati tondu no kahinda kanini gatigarite ni tererero wamalize waende tuchague wengine watupatie watufudumie koguo undu ucio ti undu uno undu munene ona tutiraigwa ine effect anyway tutiraigwa ine effect ya gukorwo ati twina gite kiu no twende akorwe more aggressive akorwo ni kwenda to feel na atige kuraida on others ona korwo no turakimutetera tondu no turona rimwe agikwa maundu maria matagiriire ni kwenda onake okire na akorwo na viga ya gukorwo ni deputy president wa Kenya tondu ni deputy kikatiba kuringana na njira iria ingirire nayo wakerengirikia njire haikaria Kirinyaga toguo akirio iga ni twimenyerere muno tutikatahwo ni ruhuho tumenye murugamo witu hari ori na hari orugameire kira ithuĩ turenda ni maendeleo na ni kihoto gitu kurutirwo wira ni kihoto gitu gucererwo ni president tondu ndangi to discriminate katiba article 27 iragiria ato discriminate ni undu wondu uria twitikitie na ikoro ithuĩ ni twitikitie turenda maendeleo na turenda kurutirwo wira ri uguo niguo agiriirwo gukorwo agiturutira wira na tucoke tumenye ati wave ino eroka tumirore muno ndagoke maitota macio guo tucoke tutuike ni twacenjia tumenye ati twina future itu ya gukorwo tukirora ni undu wa bururi witu na ni undu wa ciana citu coke ndikire ikaria Kirinyaga gitiriha ni mere ni thengio ni ringenaga tondu ni maheire kanya ga kumasavu miaka 10 na ndamasavire miaka 10 wega piu na ni ndiramera gitikiria kingi mangiona kinjagiriire ihinda riu ria kinya na tondu ni ngugikorwo ku mukaraniria tukaraniria nao na ndiramera no hote kumasavu in capacity iria mangienda na ni nguka twaranirie na twaraniria makinjiri uria mekwenda uguo ndamatumira ngeithi ari othe maratuthikiriria kinyua wi guku Nairobi ni ndona ni uratuthikiriria
muthuri ugwitwo Kariuki we kuria Thengiũ Mũcina reke nigetha tuhote kuhe irungu nake ndagika cia muthia ukorwo ugitutariria ni tuigwa Mũcina akiuga munini wa president ndari na mayo macio ma munini wa president agirirwo gwika atia nigetha uritu wake ukorwo kiguika kirima-ini. Okay, thank you. Gathoni ngirikia ri undu wa mbere hi uri angihota gwika ni tondu ni ahetwo hinya ucio kana ni ahetwo gite kiu no ahote kwamba gucoka na mucii nigetha tuhote kwaraniria tondu kuma athurwo tutihotete kumuona maingi kira gicigo-ini giki gitu kia Mount Kenya na wa muico no ahote gwika kiria gukorwo na murugamo wake atige gukunikirwo ni kiruru kia president na ngirikia ri no njuri andu aitu amukuria Mount Kenya tutigakorwo tutikehingisha tumekire hiti tugikire ngari tondu haria turiri maundu ni mahiu twahota kuga ningi ni turauma kuri president tukore ningi ni tuikiria handu hangi harikariku na ndira andu akuria Nyeri hindari ya kinya ni tukaraniria na ndimendithirie muthenya mwega. Thank you muno ucio ni Evans Irungu na wakigwa ni akiuga ni makaraniria na aikaria kuria Nyeri magakimenya uria makerana na ningi no tumana Goodson Mũcina ona kiumite kuria Kirinyaga ona nake ni akiuga o uria muingi ukauga niguo akarumirira ningi no tumana muthoni wa muya uyu nake umite kuria county ya Nyandarua ni wakiri na ningi no muthathauri wa maundu megie uteti ndikiwe kana we hari andu makerana na aikaria Nyandarua ni aritwira ngatho cia mwanya mwirereri ni undu wa kunyitanira na ithe muthenya wa umuthi na ngatho cia mwanya ni undu wa gutwihoka nigetha tukuhe uhoro uria utari na nigetha tuguteithiririe gutua matua mabata megie utongoria wa bururi ni njitagwo Gathoni wa Njihia ndugathenge mitambo-ini tondu ndagika citari kuraihu mohoro ma Inoro miaraho ni megukorwo magigukinyira na ndukariganirwo tabarira ya uge waku igukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano kumagia thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho. Gĩa na miaraho mega.